Bwana asifiwe. Naitwa SK. Mimi Kimani Kinuthia. Kwa hivyo Mungu awabariki tukisoma. Na guthoma na Gikuyu. Rugano rwa mutigaire Samuel Kimani Mwangi. Guciarwo mutigaire Samuel Kimani Mwangi aciarirwo mwaka-ini wa 1936 itura-ini ria Muhunyuku Kariwa Kandara, Murang'a County. Aciari ake mari atigaire Mwangi Ndeto na mutigaire Elizabeth Njeri. Maciaranĩirwo na mutigaire Richard Chege, Peter Mugo, mutigaire Teresia Waithira na Joseph Kinuthia. Githomo mutigaire Samuel Kimani Mwangi nĩaingĩrire cukuru na agĩthoma na akĩrĩkia kũgimara. Mutigaire Samuel Kimani Mwangi arĩkia cukuru nĩagimarire mwaka-inĩ wa 1956. Unini wake mutigaire SK nĩambĩrĩirie wĩra wake wa ũini mwaka-inĩ wa 1952. Rwimbo rwake rwa mbere rwari ta kuraya na gwito 18, Mwendwa Joyce, Thabarĩ ya Naivasha na Mũico Karaiku na ingĩ nyingĩ. Kũhikania mutigaire SK nĩahikirie mwendwa wake Lucy Wanjiru mwaka-inĩ wa 1958. Thutha ũcio nĩmatanaheirwo na mwana wao wa mbere mutigaire Mary Njeri mwaka-inĩ wa 1960. Nĩmacokire magĩtanahĩrwo na ciana ingĩ na nĩo Elizabeth Wangui, Eunice Nyambura, Alice Wanjiku, James Maina, mutigaire Peter Muthua, Jude Waithira na Annie Rũgũrũ. Kanitha mutigaire aingĩrire kanitha wa Baba Dogo Catholic Church mwaka-inĩ wa 1975. Akibatithio mweri 11 wena mwaka-inĩ wa 1998 na agicoka akieruhia uhiki. Wira SK nĩathire kuruta wira Nairobi kwa muthũngũ wetagwo Kihoro mwaka-inĩ wa 1955. Thutha ũcio nĩacokire agĩthiĩ mwena wa Naivasha na akĩrigĩrĩria kuruta wĩra Nairobi City Council ĩrĩa rĩu nĩyo Nairobi County Government. Ndwari na kũhurũka mutigaire SK atũrĩte arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kinya mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Kiambu Level 5 na agĩkoma. Thutha ũcio nĩakoretwo agĩthiĩ thibitarĩ wa Marura Health Center. Kũrĩ mũthenya wa Friday nĩaheirwo nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo Marura Health Center na agĩkoma. Na kũrĩ Saturday nĩahurũkirio nĩ Mwathani akĩrigitwo. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Atiga mũtumia wake, mwanake ũmwe, airĩtu 5, tũcũkũrũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩaretĩtwo baba rĩa kerĩ. Nĩ Mwathani waheanire SK na nĩ Mwathani wa mũcokera. Amen. My name is Harun Chege Njuguna. I am the son of Alice Wanjiku Kimani and Shadrach Njuguna. This is the eulogy of the late Samuel Kimani Mwangi. But the late Samuel Kimani Mwangi SK was born in the year 1936 at Munyuku, Kariwa, Kandara, Murang'a Sub-County. His parents was the late Mwangi Ndeto and the late Elizabeth Njeri. He was brother to the late Richard Chege, Peter Mugo,
late Teresia Waitherero, and Joseph Kenodia. Education. Samuel Kimani Mwangi started his early education until he completed. Initiation. The late Samuel Kimani Mwangi was initiated the year 1956 after he completed his education. Early life. Early life. Early life. The late SK started his music career in the year 1952. His first song was Korayana Wito 18, Mwedwa Joyce, The Fariana Ivasha. Karaiku was the latest among other songs. Marriage. The late SK met and married his wife Lucy Wanjiro in the year 1959. They were blessed with his first child, the late Mary Njeri, in 1960. Later on, they were blessed with other children, namely Elizabeth Ongoi, Eunice Nyambura, Alice Wanjiko, James Maina, late Peter Modua, Judy Waithera, and Anne Oworo. Church. The late SK joined Babadogo Catholic Church in the year 1975. She was baptized on 11/4/1998 and solemnized with their wedding the same date. Wera, work, job. SK went to Nairobi and he was employed by a white settler called Kihoro in 1955. He later on moved to Naivasha for greener pastures and the back to Nairobi City Council, formerly Nairobi County. Sickness and death. The late SK has been of good health until 2020 when he felt ill and was taken to Kiambu Level 5. He was admitted. He has been receiving treatment at Marura Health Center. On Friday, his health deteriorated and he was taken to Marura Health Center. But on Saturday, SK rested at the age of 86 years. He has left behind his wife, son, daughters, many grandchildren, and great-grandchildren. God gave us SK and he has taken. May his name be glorified. Amen.